Waki wa barabara ya kilomita 750 ĩrĩa ĩranyitithania kaunti cia Isiolo na Mandera waya gũkwama kumana na mĩkana ya tharĩkĩra gũtabanio nĩ ikundi cia nyanake kuma ndũrĩrĩ itiganĩte iria iragucania igũrũ rĩa ũheani wa mĩeke ya mawĩra na marĩhi ma mĩgũnda kũrĩa barabara ĩno ĩragerera. Maabitha a KENHA arĩa marakinyanĩria waki wa barabara ĩno marauga kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri makĩria matũũra-inĩ ma Benane, Eldera na Kulamawe mũhaka-inĩ wa kaunti cia Isiolo na Garissa. And especially between Kambi Samaki and Eldera, we are facing a bit of ethnic tension. I'm glad to report that we are working very closely with the area member of parliament for Isiolo South and the area member of parliament for Lagdera to resolve these issues. Kuna community ya Garissa na kuna community ya Isiolo. Hawa ni community ambao wanakaa pamoja. Tatizo limekuwa ni vipi watafaidika wote, kwa sababu community ya Isiolo inafikiria project ni yao, kwa hivyo wachukue percentage kubwa ya kazi. Garissa pia wanasema wao ni majirani, lazima pia wapewe nafasi. Hayo ndio challenges ambayo tunapitia kama vyombo vya security, na tunajaribu kuhakikisha ya kwamba tumeweka committee that we want the communities to take advantage of this project because this is a game changer for the communities living here. There will be business opportunities, there will be trade in this road, and also we expect more social amenities such as schools, hospitals, and other issues. Gũkĩrĩ ũguo, maabitha a KENHA nĩmetĩtie ũgitĩri makĩria nĩguo gũtigĩrĩra arĩa mangĩkorwo na mĩbango ya gũthararia mĩhang'o ya waki wa barabara ĩno nĩmang'ethanĩrwo nao nĩ maabitha a ũgitĩri hamwe na kũgitĩra indo cia wĩra. So in the spirit of being proactive and trying to ensure that we address issues before they get out of hand, we are requesting that a rapid deployment unit be established at Kambi Samaki to help us, in fact, to support our security team in case they want any backup. We have a team that is ready to provide necessary backup. Vijana wengi kati ya kukosa kazi na kutokuwa na shughuli ya kufanya walikuwa wanajihusisha kwa maneno ya utovu wa usalama. So barabara ilipopita, wengi wameweka silaha kando na tumewahusisha katika kuwapatia kazi katika hii barabara, na wale wachache ambao bado ndio naona wanashtua wafanyikazi ambao wanafanya kwa hii barabara ili watoke na wao wapate njia ya kupata kazi. Lakini timu yangu kupitia kwa District Security Committee tumejaribu kuhakikisha ya kwamba maeneo yote mahali wafanyikazi wanafanya kazi, maeneo yote ambao hii barabara inapita imekuwa salama. Maabitha a thirikari arĩa mekinyĩtie mwena ũyũ gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya waki ĩratwarithio na mbere maugĩte nĩmetĩtie gĩikaro na atongoria a mwena ũyũ gũtuithania ndũgamano iria irĩ kuo ũheani-inĩ wa mawĩra hamwe na kũrĩha arĩa mĩgũnda yao ĩkwĩgwatĩrwo nĩ thirikari. Issues of land compensation in the various sections. We will be fast tracking to see that the NLC, they have done their part, and also on the other side, on the other part of the conflicts that are there to do with the projects on the various community. We actually be looking forward to have a meeting with the two counties leadership so that these issues, they can be resolved. Waki wa barabara ĩno wĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithania kaunti cia irathĩro rĩa rũgongo rwa bũrũri na ũrakinyanĩrio nĩ kĩgĩna kuma bengi-inĩ ya thĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.